Ikuri na mwihoko thutha wa rugo thigwo mamie inya mukimo ni mukimiku nwa njugu ikayo ikete maigano kigato ukiro hike ringi ukite kwa ida na ndonete muthuri ndugatigithirie thie na mbere na kuhika ndugakue ngoro aginya na tu agiginya ni megwatagira athurie ne kia hinya mwiroreri nie njitagwo Bishop Kamangu kama kawa kama da one Bishop Adonai ahunjia itiriria maguta no ni matawa na tuikara matu-ini ka kiroko turutite roko ya mahoya na twitigirite mundu ogeta Ngai guka na kanitha witu na ti andu othe metaga Ngai na kanitha witu wetagwo Boarding and Lodging Evangelism Ministry Health Care Services Organization Receiving and calling money from people to us saving to my bank obey you are that accommodation na beira kanitha wena puru na mpesa na kimiro ni ba yandikitwo nyua ciothe winyarire nogoka Sunday brother koguo kihoro wako ni iteke no kaboro ni asas na twenda mutungatiri wina gata sigo ikona gwa kwiyari to pastor muhinju ni ahuma muno akiaria toguo uraigua ngihuma pastor gwitu angihunjo aigue ni ahaya muno anyua Guinness koibudura ciugo eni ona muriu ni aragia muno eni aya sai ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ngeni thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi ni mwiko wakwa ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu mothe ukoretwo gika na no urathii na mbere na gutherema ni njito ngugo wa Karanja MC mumbui wa bare ya marigo uranyamukire muko imwe kumagia muko wa Golden Palm gwira ni ha keno ungenda handu kuruka na arata na family yaku rika gucera wone kure turekodagira video citu ucere gukwita go Golden Palm tukuragira tafara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe tukuragira maundu maritu ndu makoro makira thiini wa uturo na imwe tukuragira ndu moka ukuntu ndu mekwenda gukena nigetha uthuro wa utuike wa kuhutha na maisha mo magatuika maukoro makiagirira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ithu tuga we are the positive family we only require positive energy maundu maingi muno maratutindika na ni njui kwina maundu maingi muno tukiaragia rimwe ni ukuigua ringi ndukotana namo just forgive us ni atote guthii na mbere na maundu mothe matuike maukoro makigacira Promito Mario kuo. Hello, my name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, and we want to show you some of the works that we are doing here today to Kosite. We are showing you the perimeter walls that we have been doing, sample of it because there are quite many. Now, this is what also 30% can do to you. You have a property out there and you do want to fence, but you are not able to do so because of money or people to implement for you. Promito, this is exactly what we can do for you. This is a perimeter wall bigger than a 50 by 100 because the owner requested for a bigger one, but we can be able to do this for you. You put the 30%, we give you the 70%. You just open the account with us and then we proceed from there. And you can start saving bit by bit. You don't have to do entirely everything together. Pole to deposit, and then eventually you are able to achieve the dream of what you have been looking for. Anza kulipa pole. And for those of you who have been asking on how you can become an agent and you start getting some commissions from Promito, it's quite easy. Call our numbers and say that you want to become an agent. Refer your relatives, refer your families, refer your working mates, refer your hood, refer everybody. And then you start also getting some commissions. People are eating very good money here at Promito simply because of saying, I know Promito, they can do this for you. I have witnessed them and all that, and you start getting something, and then we put you on the program of our agents. This is what we are doing. We can deliver the promise for you. What you need to do is just to give us a call at 0729 506 506, or you send us an email at info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and then we'll answer you right back. You have a vacant property you are not able to build because of money or people to implement for you, or the people you trusted, they messed you up. Come to Promito. We are doing it using our own money, and then we give you the project. Na wewe uache ukilipa pole. Asanteni sana. We move next to another project. I'm just sampling a few of them. Thank you. Na wega ngurikene Terrain Africa no marathi na mbere gukorwo makiarania hamwe nawe. Terrain Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu witagwo Matuki Thioko mita nini tu kuma barabara ya main highway. Guku ni kundu gukurite tondu kwina mai, kwina thitima, kwina barabara na kwina neighbors mokite guku. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio ciringi 200,000 wariha cash, wariha meri 3 ukariha 250, wariha broti nya ukaheo broti imwe free. Wega wa kundu guku ni guku uikare na family yaku
maundu maku mathi na mbere makigacira. No tucere wabici-inĩ citũ kũndũ gwĩtagwo Ruiru taũni, Star House, ngoroba ya 3, room 304. Anĩrĩria na CEO wa Train Africa Mr. Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 0713 64 22 21. Train Africa nĩ kambuni yaku. Andũ aingĩ nĩmakoretwo makiuga nĩmekwenda tũkorwo tũkĩrehe ihĩĩ cia wanda huhu gũkũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩtwĩkĩte gĩtĩ gũkorwo twĩ nao nĩngwenda kũmanyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, tũmathikĩrĩrie tũigue ũrĩa matwarithagia maũndũ. Karibu sana. Thank you. Ũmũthĩ ndacererwo nĩ ndungata cia mwathani ciĩ haha. Ndigũkorwo mũthenya ũrĩa ndũrĩte ndĩwetereire. Amen. Bishop, karibu sana. Asante sana. Wewe ũyũ atinda akĩnegera atĩ anga nĩatigĩte ngũkũ, ũratinda ũgĩtũnegeria nĩkĩ? Ngũtigĩte ngũkũ nĩ ndeithagia ngũkũ koguo nyuma na stress. Nĩkĩ cirakwe stress? Wai gũthiĩ gũcihatĩra kũu ti kaũndũ kahũthũ. Thank you, karibu sana. Thank you so much. Nĩ muoka na Bishop? Yes. I'm here. Yes. Amba tũgeithie hau ũguo nĩgetha athikĩrĩrie na arĩa maratwĩra mambenje. Ithuĩ tũgeithanagia twĩ kora. Geithaniai. Mwĩroreri niĩ njĩtagwo Bishop Kamango. Kama kawa kama da one Bishop Adonai. Ahunjia itĩrĩria maguta. No nĩ matawa. Na tũikara matu-inĩ. Ka kĩroko. Tũrutĩte roko ya mahoya na twĩtigĩrĩte. Mũndũ ũrĩa ũgeta Ngai guka. Na kanitha witũ. Tondũ ti andũ. Na ti andũ othe metaga Ngai. Na kanitha witũ wĩtagwo Boarding and Lodging Evangelism Ministry. Health Care Services. Organization. Receiving. And calling money from people to us. Saving to my bank. Obey you are that. Accommodation available. Kanitha wĩna pool Na M-Pesa na kiumĩrĩro nĩ mbaa yandĩkĩtwo nyua ciothe wĩnyarire na ũgoka Sunday brother. Koguo kĩhoero wae kũgwa Nĩ iteke na ũkagũrwo nĩ Asas. Na twenda mũtungatĩri wĩna gata. Ciugo ikona gwa kwĩyarĩra. To pastor mũhĩnju. Nĩahũmaga mũno akĩaria. Toguo ũraigua angĩhũma. Pastor gwitũ angĩhunjio aigue nĩ arahaya mũno. Anyuaga Guinness. Koimbũthũra ciugo. Eni. Ona mũrĩu nĩaragia mũno. Eni. Agĩa saiko. Bio. Ndio. Yes. Long time to no see. Akaria wega. Ahũna akerũka irathimo. Eni. Yes. Ti pastor mũhĩnju ũguo mũhunjia tena kũrĩa. Na mũhunjia kanitha-inĩ gwitũ angĩtharia ndagĩrĩirwo nĩ kuorotwo. Orotagwo na ngiri. Athiĩ agĩtharagia na hau mbere. Eni. Nĩguo kamũgĩakaga. Ciana cia pastor ciendaga kũrĩa wega. Eni kanyua yogati. Tumia ngĩ akanyua Ngwarana. Atĩ mũtumia akanyua ngwarana. Ngwarana igĩrĩ karĩ mahĩtia. Ngai endete ngoro tinda. Na njohi ĩthiaga nda. Koja nini. Ini na rĩrĩa kura rĩũria kĩrĩtihe. Yes. Tũrutaga pepo. Kanitha-inĩ tũthiaga tũkĩrutaga mapepo. Tũrutaga pepo kũringana na ũrĩa pepo ĩyo ĩigana. Ndũgĩkompea pepo ya mwana na ya mũtumia. Na nĩ kabira ĩrĩkũ pepo? Nĩ kabira ĩrĩkũ? Pepo nĩ kabira. Rĩu gĩkũrũ tũrathiĩte kũruta pepo. Hararĩ ya Mũgĩkũyũ na Mũmbaruhia. ya Mũmbaruhia. Ndĩrathiĩ ndĩranjia kũmĩra toka. Tokomeo. Nĩroiga mimi stoki. Sitoki. Unataka nini ndio utoke? Nĩrauga na mũrenda. Rauma. Ndĩrakora pepo ya Mũgĩkũyũ. Ndĩramĩra wewe. Toka. Sitoki. Wewe tagwo atĩa? Mimi ni Kamau. Kama urenda kĩ nĩgetha ume. Keicira maĩ. Igue. Ne maũndũ ta macio guo. Ũguo nĩguo ndaimara cigatagwo. Cigatagwo guo. Ta rĩu ya mũndũ wa kamera. Mũndũ wa kao Shikara Kababuna Joska Kamuru bypass wa Ijogohoro. Kũnĩkwa tũkwĩra tũkĩinũka. No wĩtagwo Njeri kwanyu. No kũrĩaga. Atĩrĩ wa mũrĩaga. Njigatĩrai ngoma yakwa. Shikara Kababuna. Ndĩrona hena minji nyingĩ hau. Niĩ ndĩronio nduma mwena ũyũ. Ndũrona thurua rĩ? Ndona gĩtuma. Ndonio nduma. Ona ngũnja nguo cia thĩinĩ. Karibuni. Thank you. Njũri atĩrĩrĩ, ĩno nĩ gũikara thĩ mũikaraga thĩ mũkadiscuss ũrĩa mũkuga. Nĩ thĩna na kĩheo. Cianyitana ciatũngana. Ũngĩmenya kĩheo gĩaku rĩ, no ũrĩe thĩna. No ngĩrĩo nĩ thĩna rĩ. No ũmenye kĩheo gĩaku. Rĩu kwĩna andũ moragia to be sincerely, are you real brothers? Yes. Yes, we are real brothers. Because you are more than brothers. Brothers. For more than 10 years. It is more than a brother. When one's crying, the other is crying. Mwatũnganire kũ? Ogo kwa andũ-inĩ. Nĩ thĩna. Na kĩheo.
Watũngania macaria-inĩ. Nĩ njiguaga mũkĩinda nyĩmbo. Mũindaga atĩa? Nĩ twatigire rĩu nyĩmbo. Nĩ twatigire. Tũtirahiti. Twainĩte rwĩmbo rwarĩ horo warĩ na ndagĩka 9. Rũrĩa twainĩte tũtingĩririkana. No nĩ ndirikana handũ tauga atĩ tũrĩaga ũrimũ na tũkanyua ũrimũ tũgakoma ũrimũ yo wagwan Karume ambirie na makara ithuĩ tũkwambia na ũrimũ ũrimũ tũgakoma na tũgakoma ũrimũ ũrimũ rĩu nĩ rwahitire mũno no rũtiacokirie. Rwarĩ rwa kũmumania andũ matiagũrire gũtiagũrirwo no rũtiacokirie. Rĩu nĩ mũthondeka mathako ma ngerekano kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Inoro na kũrĩa kũngĩ Kameme kũu nĩkuo ngĩenda gũtuona nĩkuo thenema yatwakire mũno. Rĩu hena ũndũ nyonaga mũgĩkoiri nyĩmbo atĩ mwathani angakĩhũra kĩũrũhĩ icio nĩ iragirwo kanitha witũ tũraigua nĩ tũrorĩra mwena wa nyĩmbo mwacinaga atĩa icio ta okay kĩrĩa twamenyekane nakĩo tondũ nĩekwo hena kĩndũ ndamwendire mũno he ũndũ mwanyitithanagia ũguo rĩu nĩ tũgĩkũrire tũkũririkana ona no mwaka kĩrĩa gĩatũmire ũmenyekane nĩ kĩĩ? Nĩ comedy. Comedy. By the way gĩatũmire ithuĩ na kũina rĩ nĩ gwatũhũmagia mũno no twainaga tũgakena comedy. No ithuĩ twambire kũraga comedy citũ ngari-inĩ mabathi-inĩ. Rĩu twathiaga tũgakora andũ makĩendia CD tũtue nĩ ũragũra. Geithĩkai eroreri nĩtwageithĩka. Niĩ njĩtagwo Bishop Kamango na niĩ ngĩtwo mũtungatĩri Bishop Adonai. Ahunjia itĩrĩria maguta nĩ matawa na twendagia ũrimũ na nĩ ũrimũ ũrareka stress igathamĩra kwa mbũri ũkahata rũcinĩ. Ũrimũ ũratheka ũkanyua cai nyui ũkarĩa irio merũ cikagamba ndadu nĩ gũkena. Ũrĩona mũthĩni wĩna kĩhara ũngĩona mũthĩni wĩna kĩhara kĩuraga gĩa kũhĩa gĩa kũrogwo. Ũrĩona mũthĩni ũrathigina ũngĩona mũthĩni ũrathigina ũcio imĩte mbabu kana na ndirĩ kana ini rĩrahĩa. Gũtirĩ mũthĩni ũngĩthigina. Athĩni matithiginaga. Gũthiginio nĩkĩ? Ndũgĩkorwo na nda wage mbia. Rĩu koguo ndĩna mbia. Nĩ wage mbia atĩa? Ũyũ atakĩrĩ ũgũta wa gũthiĩ kahinda. Gatiri ũrĩ gathama. Ĩni. Ũgakora nĩ mũirĩtu wĩ hau na nĩ ũrenda kũmwenderia. Ũkamwĩra hĩ mũrembo no hana noti ya ngiri tũgũrĩre kaba ũgate. No tokina wĩrorere nĩ CD. Angĩkorwo ndũrĩ DVD. No wĩikie riko wĩrorere kĩhĩa. Tũthiĩ na batatu wena kũrĩa ũgũtwara. Kamĩaruwe wagũra. Thiĩ kuma thutha. Kwĩna andũ maigaga hĩndĩ kũra tondũ ndina DVD. Mũkamwĩra atĩa? Gũra ũgaikie riko wĩrorere kĩhĩa. Na ũikie maĩ-inĩ wone kĩrera. Kwĩ mũndũ athiaga niĩ ndiendete inegene nĩ twarĩ na CD CD blank ndĩko inegene tondũ wekĩra gũtirĩ. Mũkamwĩra kĩanda ndĩna inegene. Inegene blank. Kũu ndenda gĩtũmi gĩakwa kũgũra. Ũngĩambia akauga arenda ya 50. Kĩenyũ nuthu nĩ twarenga CD ũguo we kũrĩa ũrĩtwara twara. Amwĩra mwamende igana aigana ndaigana nĩ 50. Twacomora kau kangĩ kanuthu no nĩ ya 50. Mĩtego yothe ũngĩrũga atĩa nekũruta mbia na tokina atĩ ũgũre ũinũke nayo no ũtũgũrĩre ũtũcokerie tũkendia hangĩ. Bata nguo ĩno ũguo. Bata itũ nĩ mbeca. Maũndũ macio mũrutaga kũ? Mĩthĩna na kĩheo. Ngĩrame mũndũ agati Ngai mwathani woi no ũrĩa Ngai atũrutĩte kũnene baba itũ. We nĩ ũrarĩa thĩna. We nĩ ũrĩte thĩna we na ngima. Ũkwaroria CD ikarega kũgũrwo kaigua tũgũcite. Rĩu rĩ njũri ũguo nĩguo mwambĩrĩirie. No tũtiahũtaga andũ nĩ magũraga CD cia. Ona makũgũra rĩ okorwo nĩ ta kamakisi twathiĩ rĩ twambagio hau kĩanda ũkainũka wĩ mũhũnu. Mũgĩkorwo mwekaga atĩ mwathika makisi. Kamakisi rĩ wagĩkora itonga kwĩ andũ makoragwo me generous makamũtoka mũrendia mũtarĩte ũrũmanyama tũkoya kĩhĩndĩ kana rĩngĩ mũgathiĩ harĩa mũmwĩraga ũgatĩsti andũ matwendete mũno na kũheo mũnginya twarĩa rĩ ona kwĩ mũndũ ũkũgũra kana ige ndikũgũra kamũnengera 500 kana mũtũthekie hanini mũtũnengere mbia ũkamathekia magatũhe mbia nĩ twa mabara rĩu gwĩkinya hwainĩ rĩ nĩguo tũrĩ ahũnu koguo athi no toro ũgakora rĩu ningĩ ũgakora rĩngĩ mũnyu yani nuthu twanyua hĩndĩ ĩyo mwathani atanoka ndũranyua nĩkĩ ndũkarare ũkĩrota na manyoni ano na kwanja ithuĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ kwanja twĩ mbia tũrĩete mũno na tũtarĩ mbia rĩ hĩndĩ ĩyo twanyuaga gĩkombe kĩirũ no twagũrĩrwo nĩ customer ũguo mũcuba twanyua white cup na tũgakũma wĩita nĩ mũkũmũregeria eco manager
Eni. One. Rĩu mwambie rĩu kwendia mbathi-inĩ mũgũcoka hĩndĩ ĩyo nĩ CD cianyuire mũthakĩte twambĩtie na ciene tũcoka mũthuri agĩũkanaga thenema gake gathaka mũno no ndoĩ kũmarket ta niĩ ndangĩtie CD kahinda kanene rĩu ngĩmwĩra atĩ we gũkaha kamwana ndoĩ tũruti stage ya mbere ndamũtwarire Karen gwa thũngũ kwendia CD cia ĩkũ na gwa thũngũ ĩni twĩhakanĩtie wona mũthũngũ kamwe hai abujubuju how many 1000 onere ũkagũrĩrwo ĩmwe kana igĩrĩ ũguo rĩu stage ndeto yambĩrĩirie hau Karen tũkĩambia kũgũrĩrwo CD twa mũthuri ũyũ tũkĩrana atĩrĩrĩ tondũ nĩ marakena twĩke collabo tũgĩka collabo ya thenema itũ Panda Mbegu Ministry ĩyo yahanaga atĩa rĩtwa Bishop twathakĩte thenema ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya rĩrĩ msimu hĩndĩ andũ maiagwo na kũthambio magũrũ ona no marathambio Mbegu yathirĩte hĩndĩ ĩyo gĩbindi kĩu kĩahitĩte rĩ tũkĩana mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ atangĩthaka thenema tũthomithie andũ ũrĩa andũ maiyagwo tũgĩthaka thenema ũyũ Bishop na wadau arĩ Archbishop ĩkũ tũkaga tũgetha mũndũ tawe tũgakorwo andĩkĩtwo gũkũ bagi rĩ nĩ haraigaga tũgĩke hau tũkamwĩra mũikĩrie gĩthitũ bagi-inĩ agĩcemania nake mũhunjia akamwĩra nĩ ndĩronio bagi-inĩ yaku he kĩndũ kĩhithe hau taruta wone mũtumia aruta akarũga igũrũ rĩmwe ta kĩrĩa ta mathai gũtirĩ mũndũ ũkũhutĩtie ũkamwĩra taharagania indo ciaku kĩu gĩthitũ rĩu karĩ ga comedy kega mũno kendirwo nĩ andũ mũno ũgoka Sunday no karehera Ngai kĩndũ no karehera ndungata ng'ondu nĩgetha yarĩa yerũrũke irathimo ndungata ndĩkũreherwo kĩndũ tũkareherwo biũ kanitha-inĩ ũcio kono yenda mũgũnda tũgakwĩra ũke na pick up ĩna iyũrĩte tĩri ũkĩo mĩtige kanitha-inĩ we weterere mũgũnda mũciĩ weterere mũgũnda okora kanitha nĩ ũrathambire harĩa ũrarehete pick up kombe ndĩyo nĩ kũrĩa na mũndũ angĩmĩona kũ thaa ici nĩ kũmena YouTube aca na YouTube ũtirĩ twa upload tondũ nĩ yambĩte kũrehe nĩ twekĩrĩte rĩrĩ soundtrack cia copyright nĩ tweciria kũmĩka ũndũ ũngĩ no ĩkuo ona kwĩ andũ matũrĩtie nginya ũmũthĩ matwĩraga Panda Mbegu Ministry mũndũ agũraga yathũka akagũra rĩngĩ rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nacio nyĩmbo ici mũinaga mũhotetete gũkoitwo ningĩ mũmenya wega ndambire kũmenya atĩrĩrĩ nyĩmbo mũhota gũcikwĩra atĩ anga mũtumia angeka atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa rugũthigwo mamie inya mũkimo nĩ mũkimĩku nwa njũgũ ĩkayũhikĩte maigano kĩingatwo ũkĩro hike rĩngĩ ũhikĩte kwa ihinda na ndũnĩte mũthuri ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhika ndũgatue ngoro aginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra athuri ene kĩa hinya samaki samama bija nisa jaburu twathiaga tũnyitithanĩtio ndingĩri he ũndũ rĩu gĩtũra Betty Boy mũindĩte iru na kai mwathani nĩ tene mũno umĩte handene ndingĩririkana niĩ no hinya ũrĩre kwa neighbor ũkonорithie atoirathia nĩ tene mĩaka hii mumetoka mbali yake nĩ mĩingĩ ni mbali sana nĩ mĩingĩ rĩu industry mũingĩrire na comedy comedy no rĩu Ngai atuonekanĩire tũrĩ o ngari-inĩ icio tũkĩendia CD tondũ gũtarĩ smartphone he mũndũ watuĩire na smartphone ya iPhone gũtiarĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ no itiakoretwo ciakinya ũcio akĩrĩ mũndũ ndarĩkĩria tondũ na nyona yarĩ iPhone rĩ ciarĩ nyingĩ koguo nĩ mũndũ rĩngĩ andũ marĩ mũrĩmo kana kũrĩa kũngĩ agĩtuaga video kanini mwe ngari-inĩ hau na hau ũigua Ngai gũgũthiĩ atĩa mwana wa mũthĩni nĩke Ngai nĩke mwana wa mũthĩni ingĩrie ngiri mũhuko ũrĩa ũngĩrohirwo mũkwa haha ũguo hĩndĩ akĩoaga na maĩ gacuku kamwe gĩkĩ nginya gĩathekagĩrĩra rĩu rĩ gũkorwo na mahoro no mũthĩ athiaga babu atarĩ tairũ eoaga ngeribaribũ akoma ta nguo rĩu njũrie rĩ gwathire atĩa video yo yo rĩ ĩgĩikio online rĩ ĩgĩthi viral tũgĩtĩrwo competition tukĩamba tũkĩhutia competition yake gwacoro etagwo theki ya rũrĩrĩ out of 300 comedians nĩ twahotire namba ĩno ĩkarati ya namba igĩrĩ tukĩheo ngirigana rĩmwe ĩno twambire gũthiĩ kwĩhingĩra nyũmba gũtara kũrĩra kũrĩra nĩ gũkenera Ngai
ngirigana mwahutia ngirigana mundu mwana wa muthini utari wahutia na naiguika radio-ini na ni ahiti ni ana trend twiragwo ni andu ati ni turethwo ni turatirithio kaigwo ni ki hindi yo metwo kiranda ngari ni toka industry na twakorete hindi nyamu ciathia kugurwo ni ba producer aru andu monete mbia ni amaguragwo ma produce ni twambia guthi barabara CD ni yacuka kuma 250 iroima igana ani mambia gutemenga TV ni yoka riu TV ni yoka ni cianjia kuregwo gwika atia riu njurie riu moima hau ngirigana ni mumugika atia nacio ikwamba kuna na mundu 50-50 ona wanjiraga ciake ndekuria ikurio ni andu ao ahurukite ndona ta makuria ahurukite niki kumaka riu njurie ri ni mwamenyekana riu ni mukuheo wira coro kana guguthia atia ona ti wira twaheirwo macambiki maitu no matuheire mawira ma entertainment mwikage ni uhiki mathiko maitoka kurira ni ucio kuite tabia turarihwo urongorangirithia haria kona-ini na nginya ucio kuite ndimui we ni akarira makwa agikuire ni kurira ukiroraga thaa methia ri ukanyue bia ciaku ukiri kundu nginya twathiite kwa baru ya kurira tugikora ni hindi mwiri uraharurukio na gukuwe mbuye tutiwe no ukuite twarirwo online tukinya kindu thaa kenda twakinya thaa kenda ri tukora ni mwiri uraharurukio tukiambia kurira noyo woi mundu ucio akuite tutuire nake githura miaka mingi muno kwende ari South Africa ona migote ni tugucetie muno nake migunda mingi muno ciana ciake ithoma na ciana ciakwa kanitha umwe Sunday ndege na ngaigua cucu mukuru ahituka haria ndi akinjira mwanake ni mwana okuite we tutiarihirwo tukihurwo bara ngui ya mbere twetanagira na Ivacha maundu maria tuone riu ri industry ndo ri riu ni mwambia guthi ni muguthi mothoni na mohiki muno mothoni ni mwathi gwika kana mohiki ona thaici muikara githurai na githurai ni kwega muno githurai ona ungiuka thoko ri kuweregerio t-shirt 310 na ciothe ni ndaruku imwe ni ya gutuma icio ingi na cash crop ya githurai ni ngeta ona ni uthia hwaini gukiinuka utuku kahurwo ngeta ugatunywo thimu wakinya mucii ugakora ni othogu arahuthira karigwo kana ni muici kana kuragura riu njurie atiriri tundu tutu ni nyu muikaraga thi muga tuformility kana muikaga atia andu ngimenya tondu riu rimwe weka atiriri for example ri tutindamu na muthuri uyu ni tuguthi handu oiga kiundu ndimwire ayo ni njugu eyo ni njugu riu rucio tugathie handu tumichambue handu tumichambue twogera tumatundu twathie thoni-ini ri kana handu hena andu ri twamihura theko iyo ni njugu na kuingia ikiringaga ihiga kuingia iringaga ihiga no ticio ni muri mwathi handu mubangite ku entertain andu ikaringa ihiga okay ni kumwe tu no kumwe tu kwa kiria tukwambire no ni miru ni matiwai kwi muno ni gutengera twatengera muno mukauga mukahiuha twahura njuku ri magakira ukaigua matheka thutha wa ndagika ta igiri makamba gutu na mundu afangie akathekete akakanaga eciria ikomeire nona ukunyitithania utakwaria na thimu ya mundu wi kuraya na andu matenda inegene andu mandaga gutengerio ni itonga na itonga itiendaga inegene ino ni hari difference ya itonga kahora ni hari itonga difference ya gutheki itonga na thedi ni no nginya muhe time oe njuku iyo oneka ino urimu kana ni wana mi digest twagikora mundu tukona uyu ungi mwariria no no akorume ukamwira ugire muthiture ni roni ukamukora na mihehu ukamwira baba itu ukambia thai kumukunya kunya baba itu ngai akurathime muno ni tugurira na hindi ndagurite akaigua karia ngurubu ngai akurathime baba itu ni mundu muhotu uti mundu atangita baba ici watugurire ici watugurire ni twarire tugurire ingi akarigwa atiri agatheka akambia guthekera haraihu mugoka mukite kahora tukamwanirira tukorwo mwire cia maningurira itho mundu ucio ndirona mundu uyu ndai na stress so no nginya uthome mood ya mundu ni mwewe kora mukenderia mundu akamuhurumura kana mundu akamwira uru ona twanathie handu ukaigua mundu mwakiuga atiriri mwakora group ya andu mundu akoiga atiriri abo twehererio rimu hatukire ndorimu aya ngimakauga we abai mutothekie kamwe rĩngĩ nĩ andũ me handũ ta mĩcemanio tũtagĩkorwo andũ mĩcemanio gũkũ mũkawa ũkore kũndũ kuna mũcemanio mena mũcemanio wao nĩũrenda kũmenderia kwĩ andũ marenda gũtheka no rĩngĩ hena ciamani kana mũndũ strict akoiga mbehere ambe ũkĩ otũre kĩrĩa ũrendia no nĩ ũkahũra njoku
Ukimenyaga urenda gubirithia mundu. Wanja ugacoka ucio gukwiraga uguo kamwira atiri baba ona tugurire imwe ka twire mami kuria onagwo we. Ndire baba muthuri umanaire nawe. Tugurire igana rikingikwaria. Wakuingira tugurire tukaba ugatene. Ano kaigua ucio kuwa muthikaingire akoiga ati andu aya ri tutingimahe wira kuu tugathie. Mukona wira tukona gibarua. Riu thaa ici rĩ muthia magongona ta marĩkũ nĩ andũ aya maratwĩrora mena magongona na ona mbere atukinyĩte hau rĩ thengia ya comedy he mawĩra ũtarĩu ndaigua nĩrĩragia ngũkũ ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ ndĩronire andũ nĩ marahota kũgũra mĩgũnda kana mburoti ta icio mũrendia ũkarigwo mũndũ nĩ agũra 50 by 100 nĩ kĩangĩka riu na ithuĩ tũramwĩkĩra ithabu rĩega tũgakwenderia kĩndũ gĩtagwo keji cia ngũkũ cia kisasa keji njega mũno cia ngũkũ tũgacoka tũgagwethera ngũkũ twĩna ngũkũ tũrĩithĩtie tũgakwenderia ngũkũ ng'ima ĩrarekia na mũraruta mũrĩ inyuothe tũraruta guo twĩ korabo kuo no mũrĩithia wa ngũkũ nĩ arĩithia ngũkũ nake cia matumbĩ keji icio nĩ ciugũ mũraka twambaga gwaka kiugũ no kiugũ kĩa ngũkũ structure yenyewe na nĩ kĩndũ mobile kĩngĩkuĩka kwanja kĩrutanagio tarĩ thani nĩ inyuĩ mũraka nĩ ithuĩ tũraka tũkanyitithania keji mũgacoka mũkera kĩainĩ kĩu wĩna kĩo ũngĩtũhe tũkũrehere ngũkũ twakũrehera ngũkũ nĩ ũkũrĩithĩria hau ũguo na wonage mbeca ciaku nĩ obvious tarĩu rũcio ĩroka ĩkĩrekagia kwanja ona tũgĩkũrehera ngũkũ icio no ũkũrogota matumbĩ ngari-inĩ ona nĩ gũkũria wĩra ũcio in fact nĩguo tarĩu mũthĩ rũcio twĩna mũthuri mũrata witũ mũno na gwĩcinia atwĩrora etagwo engineer arenda keji 2 na ngũkũ tondũ keji ĩmwe kuaga ngũkũ 128 rĩu enda keji 2 na ngũkũ 256 na rĩu mũkwendia ĩna ngũkũ kana mũkwendia ĩtarĩ keji kando ũcoka tũgakũrehera ngũkũ kwĩ mũndũ ũkona keji arenda ngũkũ kwĩ mũndũ ũngĩenda ngũkũ ndarĩ na ũhoti wa keji no mũraciana mathogora kana nĩ kũringana na ũhoti wa mũndũ nĩ kũringana na thogora na kũringana ngũkũ nĩ yagĩrĩire kwĩ mũndũ ũngĩenda tũcui rĩu mũthenya andũ atinda ũkĩnjetha nyuma kare nĩ gũtwarĩra mũndũ ũrenda tũcui ona ũngĩigua ndanunga ngũkũ na ndikĩrĩ na stress tithiĩ ngũrehagĩra nyũmba kaũndũ wakĩona atĩ nĩ ũrakĩmuna rĩu angĩruga ngũkũ rĩu wagũka cũ ingĩ ona mũndũ atakĩ wĩtagwo atĩa mũhera ndũngiumĩra arĩa moĩ mũrĩ atheru moĩ tũrĩ atheru niĩ nĩ thĩna irĩ we nĩ thĩna irĩ igua gũkenungwo ngũkũ gũkũ njũrie no mũrathiĩ na mbere na comedy nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ thaa ici rĩ mũndũ tarĩu ũramuona rĩ no amũgũrĩre ngũkũ na no mamũgũrĩre keji nĩ mũthiaga no mũrathiĩ magongona-inĩ rĩu nĩ tũthiaga mũno no kona wĩra hau kona kambuni yaku ku advertise kambuni ĩyo gũka live tũgaithĩrĩria wĩra waku tondũ tũkĩrĩ na followers mothoni macio nĩ tũrathiĩ na mohiki Saturday ndũngĩtuona Saturday mũkoragwo koguo mũndũ wĩna igongona rĩake na tũkorwo na tũmacini twitũ package tũthiaga twĩga package nĩ mũruta mawĩra ma MC ĩni ũthoni ũhiki na mathiko maitũ ũgakũrĩra nĩndia kwĩra mathiko maitũ ũgakũrĩra atĩa tũtiratĩkĩrĩa rĩu nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ tarĩu rĩ ndi mathiko mothe mathiagwo tarĩu nona gĩtonga kĩngĩkuo handũ itũra mathiko manũ marĩragwo mũno matirĩ nĩ ũndũ atĩ mũndũ ũcio maramwendete nĩ kĩrĩa gĩathiĩ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ateithagia andũ na tondũ nĩ ũthiaga kũndũ wathekegwe nĩ wathiĩ kũndũ mũciĩ ũgakora kwĩna tũburi 7 ũkona tũtandatũ nĩ tũkorogereka mwaka ũkorogerwo ũcio arĩ mũici ũkeyũria acio agete ũkorogerwo nĩ ona mahiũ ma ũkorogera no kwananga ũkona nĩ ariganĩire ũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩhũgũrĩra rĩu rĩ kwĩ mũndũ wĩkaga atĩrĩrĩ kwĩ mathiko ũkoraga nĩ andũ mana celebrate gũ celebrate ũra celebrate in fact nĩguo ona mũndũ twĩtagwo mũno na ndũrĩ wona sige trend mũndũ akoiga atĩrĩ tondũ nĩ ngoka na andũ rĩ na ndĩrenda gũ celebrate kana ngari kana mathiko ma cucu kana ma baba rĩ mĩaka ĩyo tũhete rĩ tũthekerie goka mũkenia andũ tweherie kĩeha kũndũ tũkamagwa mbaru mũkamahe ũhoro andũ twendi kana thatarĩ makamba kũriganĩrwo me mathiko-inĩ kana mũndũ akoiga atĩrĩ ona kwa mũthĩ twarĩra kana rĩngĩ na mũndũ na kĩhari na kĩũndũ aiguire harĩa mathiko-inĩ agacimai stress igathamĩra kwa mbũri ata kĩroko so basically wĩra wanyu nĩ entertainment ĩno nginya side hustle thaa ici thikũ ici mũtiendagia CD ũrĩa mwendagia ciathirire nĩ hetũke nĩ mahinda ona DVD nĩ tũire aca Sidisha. Ino tuzoganire YouTube. Rĩu thaa ici no mũthire ma occasion kana mweke. Arĩ maita macio ma advert ũguo. Mararĩha?
ti moru tondu riri tondu nona muthuri no aragithigina Nauga atheri batithiginaga. ai muthuri athigine atia ai ni ani andaka kuria kiria araka kuria ngoikwa Ki? ni mundu ndirakira kiugo kia ngui hau nyo baraka yake Bugaro baraka Ewe wage kio kia gukura kia ngui. Atinda nyumba Ene. Webundithia ciana gutarambia mwaneno itagwo igana wa kuonja makumi buja yo Nguburi compare ndirahenda mwendagia CD na riu industry mutendagia CD ri ni kwega mukende CD ni muonaga wega CD ni ciatũigire wega na nĩ kaira kari enjoyable muno tondu ona ndũngĩiguire kwaga gũthiĩ wĩra tondu nĩũratikĩrĩka watwakinyĩte handũ tũkaingĩra atĩrĩrĩ ũtarĩ handũ ũrarĩria andũ uraigua ta wĩ mũrũ ona twatige wĩra ũcio twakĩna thĩna mũingĩ mũno tondu rĩu twendete gũkenia andũ covid kwanja nĩ yambire gũtũma CD hau ciathirĩire wega mũno ndũrona nĩ twagirio gũthiĩ mĩcemanio ndũngĩarĩria andũ atatũ andũ ana na ũmenyerete kwĩhara andũ mũcene ũkahana ta warwara rĩu hĩndĩ ya covid ũmũthĩ rĩ yes nĩ mũhũthũ nĩ mũhũthũ na nĩ ona mbia na ihenya na ũtegũstruggle mũno tondũ nĩ twagĩstruggle nĩ ũkuma haha ume haha wambĩrĩrie Keno ũthiĩte ũguo Mũrang'a ũthiĩ Kĩrũgũya ũthiĩ Embu ũcokere Ĩrĩa ũthiĩ Kagumo ũthiĩ Karatina nĩ wĩra na mĩnoga ũkarĩkia thutha wa wiki cigana kwĩ hĩndĩ mwacomokaga ũguo wathi nĩ ũgũikara wiki ũtaracoka nayo ngĩinũka ũranunga mbũri nĩkĩ gĩko costumes rĩ ndona time ya kũhũra na hĩndĩ ĩyo gũkĩa twekĩra kĩrĩa atĩkĩra to wahũra no wendirie wĩ njaga one kanjoya kau kangi akagati makari one ithuĩ twagĩria rĩrĩ maithe no nĩ handũ twĩganagĩra twageririe kũruta andũ comedy ya matangari tondũ ithuĩ twekĩra ndangari nĩ twatũmiririe tũkuo tũtũ tũkĩambia kwendia tũkuo tũtũ tũkĩbrandi twĩtagwo tũmũndũ tũrĩa twĩkĩra nguo cia Maathai tũkĩeheria nguo-inĩ na andũ makĩambia kuoya kaũndũ kau tũgĩcoka tũkĩruta macoka maya tũgĩthamba njĩra ciothe twendagio nayo CD rĩ makĩoya ningĩ nĩ kaũndũ kega makĩambia kwendia nyama kĩmatũrĩ andũ atheru ona rĩu ona mũragũrwo nginya ũrĩa mwagiagwo nĩ kanjũ ndagĩũka gũkwarĩria na thuti akorwo mũtheru na gathuti gaku ĩni twekĩra nginya thuti na botai ũkora bakariwa makona magai ũyũ na twakũmũgũra ndarĩ na thĩna ici bahasha atarakũmũgũra ndarĩ na thĩna ĩni okĩra nĩkĩ mũkĩkĩra to mũtigatũgũre kana muona mũgũtũguna muona matũgũra mũgũtũguna mũno wamwĩra twamĩra customer tũrĩkana nĩ gũthaithwo tũgũrĩrai tũthiĩ tũkendia hangĩ tũretwo hĩndĩ ĩyo nginya customer arora ndwara rĩ nĩthambie wega nĩ ekũmũgũrĩra mamwĩra ũguo ĩni arakĩrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ kĩndũ gĩkĩ aretia nakĩo ĩka ino kehana atĩa ĩno nginya aranumĩra reke ngũre ngone no rĩu na matangari wendagia nginya na guoya tondũ mũndũ ũramenya nũ kwĩ mũndũ ũtendete maũndũ macio tondũ ũcio nĩ gũthiĩ kũmwĩka haibu handũ twathire ndikani ngwĩciria ndanga ndarĩ Mũgĩkũyũ handũ harĩa Mũrang'a nduka-inĩ tũgĩthiĩ kwendia na nĩ akoretwo aiywo nduka-inĩ ta thikũ igĩrĩ na ndonete marangi macio kũu mwananyitwo ana matianyitirwo borithi moka rĩ makora andũ arĩa metirwo rĩ nĩ andũ mehakĩte macoka ona matirora matira thĩna ona tũramoria nĩkĩ marora kaba-inĩ rĩ nĩ ithuĩ nĩkĩ mwani gũthiĩ kũmwenderia CD nake ndathi kũmwenderia aigia na kũu thĩinĩ orĩte karĩ wa kĩbaba kana akwa kĩna diaphragm mũtwe tũgũthiĩ kũngugu rĩu nĩ twĩonagĩra maũndũ maingĩ those are the challenges kwĩna mũndũ andũ aingĩ mũno meciria comedy is easy na reke ndĩmwĩre comedy ona ti matangari macio to kwĩ andũ ndĩrona bado marehaka ũmenye twateire mĩaka mĩingĩ mũno kũmenyekana tondũ ũmenye wĩhakĩte marangi macio ndũngĩmenywo nĩ mũndũ nona no ko wendagia ũguo kana wendagia ũguo indo icio ũrendia andũ mathiaga magĩkũgũra nĩmekũmenya nĩmegũkũgũra we mwenyewe nĩmegũkũgũra we mwenyewe thaa ici no mũreka comedy cia CD kana tũtiĩkaga icio rĩu cia online na cia TV na cia TV TV nĩ no nyamũ citũ cikĩragwo kĩra Central Cinema rĩu twĩ family
Warigi and Wadahu, we are the great family. You know, how did you gucokanirira mugithondeka a family, because that's a serious family? Nwa niki Wadahu ahana baba ndari ihe no anyita Warigi arake ndari ihe koguo na ithuire riu giaciari aitu makire icagi nie ndire baba nie ndi wa ndigwa uno wa ndigwa riu no na tugakinyithia ko nyu muri ciana cia ndigwa ithuora tugikirara nyumba imo turiana mundu wothe tigitwo ni aciari ake ndara depend na ni wa ndigwa oi mutige ithu nginya nyumba imo ni turaraga ina itanda uguo igire na tukarara na muthenya akaja mwakara gitunegenia ta ciana ciake ya kwende anyititwo macati ni uyu we ni utuneganirie muno nduri baba kimura we kimikiruni ona ni anyitwo macati agikira arahutia mundu nda kihara ama oru riu rokora riri ruarigia githaitha wa ndahu tari muthuri wa baba itu ndukome uga mwira riu kikiura thaitha no ni ndimendete muno, we love them so much. No na tundi acio makoretwo meriri me pira wa comedy ta mundu ta Wadahu top one thaicire twitagwo ihĩcia Wadahu kana cia wari wa guthaka nake na mundu ta Wadahu ni atubia tunyita guoko muno weto CD ya mbere andu aria mari iguru mari hagia mbia nyingi muno guthakira mundu kana mundu akwa ena majeru yaruta ati guthaka nake ni yake ni gukoma ni gukomerwo no yaturie ngumunyita ciana ciakwa na tugurihia turihia ma nda turihia Nitona bairo twathaka thinema tutari nake na ngeigua twina thinema ruciu okoya andu hange turatirie tugathi Friday tondu nake ni enjoy ya guthaka na o ni akenaga hindi amwe hamwe muno tutinde tugitheka kuu ni mwitagwo ringi ta riri mwitu ta inyuothe handu ta family muthie MC tuthiaga twi team mutigukirihia goro ti goro kuringana na mbia iria nacio we mbia tingo kwe mundu yemeru kwe mundu ngiwithika marihio na andu ni matwendete na maituriha matitugiaga ku andura mamwita ati andu maramugia aca ni mundu ramwenda iwa tutie twatunywo mbia tutie twatunywo by the way iwa matunyagwo uragitutunya no gukorwo gitrend muthenya uyu ungi ati gwaku niguo kurari igongona andu gwiconoka ona kuringa ngocia na andu amatuonaga ri gwiciria andu heka matukua kana makona tuguruka kwina heho wana kugira ng'ombe warega kura gwika ingikundira andu tataro we andu ara family ngiba cio nibe gukunjaria tita mundu mbaru warega thimbu yake nibo arikania ni muthiju othe ona gitio kiugo kiroko na hi mundu ta Wadahu ndabatie kuhurira thimu kurehe muthuri mukuru ta ucio ati andu agure muthuri mukuru tariu ithuĩ ũngĩgĩtũtunya okorwo kũu tũrakĩrĩ ũthoni nĩ kũrĩ ng'ombe nĩyo tũkũgĩra watutunya tuguthi na kamera ĩni mea no rĩtũrĩha tweherie ngari yaku haha nĩkũrĩo nĩ thuraku agũrire nene atĩa one ngari yakwa nĩ kũrĩa nĩ thuraku Yesu ni ndakera muno I'm so happy ni turi akenu ni twakena ni wa kwaje mwatugagura tukenete muno ni njuri atiriri ino kwina andu ingi muno maratwirorera umuthi na andu ingi kwina matari wira ena kiheo ino mundu tocio mungi mutarate ino akomeire kiheo na endaga gutuika ihĩcia Wadahu kana nigire mumwe ni karenjaga ndagituika ta ithuĩ no no atuike mundu munene gutukira beautiful kana atuike we kindu we mwenye brand yake toti mundu ngituika uri ungi ta mweni karenji kindu kia mbere andu aingi ni maigira inbox itu kaigua mundu auga atiriri ndeithia induike ta inyuĩ kana ndirenda gwika comedy ukamwira atiriri nĩngĩenda smartphone nĩguo thikũ ici tokina ũkorwo na kamera nĩgetha ũcutike kamwĩra nĩwona kĩu ũrenda kũndehera gĩa gũthekia ta thekeria hau thimũ-inĩ ũndũmĩre nyone kana nĩ gĩgũkenia andũ to kĩrĩa kĩa gũkenia ũgwĩka atĩ rĩngĩ nĩ tuonaga mũndũ akwĩra atĩ ndirĩ na smartphone ũkamwĩra rĩrĩa tũracutire thiĩ ũke na ndũkũrĩha onakĩ tũgakũhe rũrũ tuona nĩ ũragĩthaka wega tũtirĩ gwĩtaga tũteithĩtie andũ aingĩ mũno makamenyekana mĩthako-inĩ ona ndũ mũgũnda mbeũ njĩthĩ ĩrĩa maroka mũno thĩinĩ wa industry rĩ okaga ũmũthĩ ecirĩtie atĩ ekũmĩki mbeca the same day ũyũ nĩ andũ agĩrĩru hau ndĩwoka wega ndeciria hau nĩ weciria tondu for one rĩngĩ ndigwĩciragia bado kĩndũ gĩtagwo favor tihanaine kwĩ mũndũ ũngĩũka ũmũthĩ noke ahiti na gũkĩre piũ na kinya gĩe mbeca na kwĩ mũndũ ũngĩũka akahiti mwaka ũmwe kana
Mieri igana na akakeka kiundu agacoka akarikanira. Taguo teng'erani na rĩtwa rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Tono gutiga handũ horu ira depression. Taguo ngũria kaũndũ kamwe. Wewe menyekanĩte to nĩ ũndũ mwega wĩkaga. Nĩ ũngĩmenyekana ta mũndũ arĩa tũraigua maronekana TikTok marauga nyonga na mia. Kinembe. Mũndũ ũcio ekũmenyekana ihinda inini, ũcio coke ũthire na atige rĩtwa. Kana mũndũ wa kũrumana ũkũmenyekana atĩa? Ona no wĩtwo handũ event uga perform. Ona ũthiĩ kambuni ĩngĩ. Maithe comedy ti kũrumana. Comedy ti kũrumana. Tondũ moya ati kwaria waganu nĩ kwa comedy. Good. Nĩ hĩndĩ mwambĩrĩria wega. Kwĩna generation ya MC moimĩte atĩ rĩu arenda gũtuĩka Ngugi wa Karanja kana arenda gũtuĩka inyuĩ atĩ rĩu agathi kwaria maũndũ arathi kwarĩria andũ akũrũ maũndũ marĩa matangĩtĩkĩrĩka. Reke ngũtuĩna mĩario Karanja ngwĩre atĩrĩ no reke ngwĩre andũ ũthiĩ ũrĩa Ngai ombĩte andũ no maya Ngugi no ugwete kiugo haha gĩtheki andũ na magĩkue wega niĩ njoke gwete kiugo kĩu andũ manyite kanua kana mamene ta rĩu ngwe for example nona goro ainaga ndaci yake nĩ yũkaga mũno Di wambie kũina take ona kahe mũndũ ũguo wone ruo rũrĩa ũgwĩka niĩ nginya kĩrabu-inĩ rũa nĩ arĩ favor ya waganu ona nĩendetwo nĩ andũ othe ona mũndũ kainĩte mĩaka igana ona anyita ngito kaigua andũ mauga nginya atumia akoro nĩ ahutie rũmwe nĩ atwĩra atukania mĩaka ĩyo no rĩu rĩ ithuĩ o mũndũ arore favor yake harĩ favor yake. That's beautiful. Tigũthiĩ atĩ irabu-inĩ revelation. Wetwo tu kwa atĩ irabu-inĩ na wĩkomendia nĩ ũhũre ũkuoya na video no menya andũ no makũhe wĩra makoiga atĩ ndĩna ũthoni na ngomera tondũ igua ngĩaria ũru kĩrabu ndingĩmwĩtia ti atĩ nĩ comedy cia waganu tũtoĩ no ndingĩcihũra niĩ no ngĩrĩha million ndingĩhũra icio nĩgetha hote kũ balance macambĩki maitũ wega ciana andũ agima twĩkenere hello nĩ kũrandũrwo arandũrwo ndakũra atĩrĩrĩ atĩ kĩ atĩ ngui itũ atĩ arĩa ngũkũ cia neighbor rĩu tũrĩhe ngũkũ ithuĩ na ngui no arĩa ngũkũ ndũkĩrĩa ngui kanjane mĩũrage agĩthire etinĩke nenda gũthire etinĩke kau nĩ kega kau ona nĩ Ngugi ũtwĩtaga ũguo tũgakenaga twatwĩtaga tũgakenaga arĩa ngui kanjane marĩa tumbukiza ona tu twakĩrĩa ngũkũ ithuĩ nĩ atuona kwa ngũkũ aca ngui na nduma ho ngui ĩkĩrĩa ngũkũ na ndwĩkaga nĩ ngũkũ igũkĩte kwa ngui silly salam umuthi gutie kugwo thank you for encouraging riri you know na ku encourage you know andu ingi muno ni marenda guka industry no na ni uke andu taru ni kwena mundu roka akahua kihuni na agatuika famous akaria mbeca na kwena mundu ungi urokire agekoro kiundu kiria egwika na agatuika famous kugo undu mwage ni atiri mundu nemenye njira yake na usikue mtu mwingine na githagathago umuthi wi guku wi kuna Ngai ni endete mundu ukindiragia toko Ngai enda ukurathimira haha uhonjagira andu nawe wathire kurithagia mbembe na kuu na maundu maria mangi ndino consistency ya gwika undu mwe nitumite mukoro ati industry ni muri relevant ni tondu gutiri undu ugitwikaga mĩaka ĩyo rĩ na tarĩ ora tũrathiĩ aragutie kindu kiega na nyona kindu kiega tondu uko na moto wa ndaugu ritwa rĩake rĩthia kũririo ũguo kamuta kĩhenjo nĩ ta kamwaki ga kũhuhĩrĩria kahora ritwa kega karumu ya mwaki ũcio gakana ugakana ũtarĩ na mathara na nĩ ũgaikara kahinda karaihu no rĩu ndĩrenda gũka nginya ndĩrenda gwĩ force kia hinya no nginya ũndũ wothe nĩgetha amenyekane atĩ karuta mbia ciakwa atĩ ndinde ngĩetha Ngugi atĩ nĩguo ndĩmũhe mbia atĩ thiĩ gwa Kameme atĩ ndĩretha kĩ Ngai atũigĩte ni ihinda nĩ rĩaku ona ũgĩtinda ũgĩka kwanja rĩtwa nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha agakũhutia na tũmaguta twake nĩkĩo gĩtagwo maguta ta nĩ ũrĩ maguta maku nĩkĩo wendetwo nĩ arũmĩrĩri ũguo nĩ maguta kau urutĩte kũ na ndũkanahũre maguta nĩ kũ urutĩte kau ndingĩmena mũndũ kana nume mũndũ wothe star tondũ nĩ njũĩ macio nĩ maguta ma Ngai ti ndĩmũtuĩte ũguo tondũ wenda gwĩtĩkia andũ mararaga magĩthiĩ nginya kwa rogi mamenyekane kwa Illuminati na matiramenyekana no rĩu Ngai okaga kũrora ũguo tondũ niĩ ndĩkahĩ kanini nderiragĩria mũno gũkorwo ũguo tungĩgeithio nĩ andũ ndĩ fame Ngai agaga kũhutio hanini Ngai ciĩ famous oyo
twaririe Rais be famous. no oi kati guoko ge ero kai bote to ha ko butie kaide Messi ahoko ni andu othe ko kare ndo the batiki kiurite bagio kera idi riu ri Ko de celeb. hey big up hey Chuck Norris Chuck Norris wa Kenya. riu juri atiriri you know ni muhitanagia hindi mugikinya mathano mekio ndo matie gaikoboradia Yale matia ko morandia. although heshima ni njega muno Heshima ni kindu gia bata. havu mumanijite Keto mariri. Kego tuana miario. Keto mandu aingi mahitania ri ni tama. kwaja mbeca Ati itukuona mbia haria magoya ihi to ni ndahorirwo thimu yatakani ndekoru fulani ri rekendie mbia icio you share equally ya tugana gwe ida wira wako katu ni ale koraga ngihe mundu na muraja ta namba yaku gwikire mbia ngakora njikine yani namba yoyo to ni wete ni twaheana namba yake ni oragi na customer mundu ale department yake na ni he kuria bangaga riu koraga ukihoya ta namba yaku kora 706819533 kajira ai mafaro ngamwira ngai waikirio uyu nona kakaja he mbia ndaikirio ni ciaku ngamone ciakwa ni mundu kuguragira rigiki so mwahitania you know how to manage conflict kindu kia mbere kinyona andu mangihitaniria ri ni tamaa undu wa keri ni itheru riu ringi ithu diko na itheru yani moima ha behind you are serious people ni mundu riu uyu ri okona tumiaka muno yatigite muri we na tumiaka tuingi kungira na twakwa koguo he maundu tangithi kuhura njuku cia wana nona na maundu personal maundu personal mundu ni ikare laini Torumenya most of the people that can atiriri industry ni wonaga riri aikoni turanyitanite nawe ri o toguo woiga bishofu ati uthiaga handu wathi handu ukona tari uratuma nguvu iyo eri gutie kindu ta kiu ngiona guo ngithira gutie kindu wirwo muko ati gutie gitainia kingi gitui ha no oi kumenya rio gugu gutie gitainia kingi no kia ndameigua muthi njeru kau ni kega ni kagunya mugwe gucuna ni kajuna oroga kora cukura haha ri uguo hana ri o mutarukire ri ndukana muire kana uge umutharau no ago save na akugirie uragwo kana wone ubutino ngiona munene so ona mo industry-ini ri mundu he mundu ari weakness yake na kwi mundu tauni ndi mwaria muno na ni njaragia ndire thina ni ukaja ni ora no amenwo ni andu erwo ni mwiteino ni ngejekaga ri ni ndi ciana gasi ni nda ndungisia ndagutwika father na mataragia muno wararia kamera-ini watugana ngija Jara ndagutwika father ugika atia miago ikiigia ikeno ikimucugia akiruma kajambo kangi kau ni kende kangenia akiwaya he kundu ngwacĩ cikoragwo rungu rwa mĩrĩo rũkuma indo ndatiga kwenja mundu atheka athiri ungiuka wenjeka ngwacĩ wigue ngwacĩ nĩrĩ gacukari keho kana wigue ikombe kĩirũ nĩ gĩcamaga akaundu keho rĩ uthiaga na mbere kwenjera ngwacĩ ĩrĩa nene mundu akuwa atarĩ njĩra nginya yone rĩu angĩatuĩkire batha angĩatuĩkire batha rĩu ndĩ ũngĩraturutĩra magongona ndangĩrĩ haha angĩramahingũra manyũmba ndĩ mwaria ngathira ingĩrengerwo kamera rĩ ndĩ mwaria ngathira no ndathi harĩ andũ rĩ me I take time kwamba Quran but there are people who are nature ni akiri maragia mbere ya kamera niĩ kenjekaga ndĩ mwaria no tutamenyanĩte nawe rĩ kana ngore kĩrĩndĩ kĩgeni rĩ thiaga kahora wambe mathome nĩ thia njugĩte ũyũ nake rĩ nĩ ahotaga akanege na akahota kwarangi na andũ acio ndagĩka na nuthu niĩ ngĩmũkinyĩra rĩ nĩ aririe na andũ mũno ona ndathi kũmahe nĩ amaheire rĩu ngakiuga akĩmahe mundu a maintain line yake uguo nĩ kuona atiriri no ta ũrĩa rĩrĩ ritho nĩ ritho rĩtingiuga rĩhihie tondũ ona nginya he andũ angĩ ndũma anjĩra hau ndigũthiĩ na andũ acio ndi na mũndũ ũcio tondũ nake nĩ athoma mũndũ ũcio endaga character ta yakwa beautiful nake he handũ mwĩraga mũthuri ona nĩ ũkũhũrĩra thimũ ndingĩria ũyũ namba tarĩ na mũndũ ũcio ũkũringana na ũrĩa ndaigua ria rĩ rĩngĩ niĩ nĩ hiũkagĩrwo na ihenya niĩ ngũthikĩrĩria oya ĩkorwo nĩ wĩra
Riu njuri ati tondu haha ni njui ni ngumwitiria kanyamu kuria kanyamu ri. Thank you. Tukwera namba ya nyinyu ri kana mundu yake. Mundu ikirio giake giake. Ai gitire thina. Ona go ni nginyu ona kono tuheane citu cieri tondu gukiri mundu kiendete uyu no arihe. You share. Ona ingihona ngia ndimuhe. Ni turariri. Twana gukunyana. Ni gukunyana. No na inde twendagia CD. Twanyitanire ni. Hano baitha urata itu wokire ni undu wa kindu kiu sharing. We ndungikirio uyu. Ndwathiaga atiriri. Hena ndu twendagia nao. Mari na tamaa muno. Riu mwathi kwenderia customer mundu endia cia keri. Akaigira ithatu gathagathagia customer akarega akarega kugura. Riu ringira muthuri atiriri tungenyitithania CDs ie. Tutanyitithanitie ri. Uyu endia muno ngamukinya. Akinyagira mama matano akajia muthuri na cigana ngamwenda matano akajira katombe twendia akajira gakinya 15 tukathi no kana agurwo igiri akahe igana ngamucokeria CD imwe nona tugakunyani mwakinyanira. That is powerful. Imagine twambiriria uguo ri tukirana reke tucinyitithanie handu ha kunoga twagukora turi ithuĩ tukumbirira na CD imwe ri ni ukugura na ni gutugurira tondu wa ngurira na competition. Suri tuoka twakwenderia tugathukuma wega tutai na stress customer ndetiga tondu menye moigira customer muri andu ene na mundu arendia kivi yake ni mukuhitia mbeca na nguhe ninge thiri ingi he kindu tagituma tuhitanie na uyu ona kindu gitagwo mbia mbia riu ni ona iko milioni cigana tondu ruru number 1 ona ugikorwo we na mbia ona ukuria ukionete mbeca ciaku totoki no kionere industry no aguo ni gukinyira ucio ungi gibi tigituma tuhitanie tena family ya ona family yakwa ni citeigiranire riu ona tungitania no mwana no nginya rihurira thimu ekomonio gumwira atia muru wa nyina ni kuhe gathina gakwa muci kohana 1 2 3 muria muthuri ati kwanyu kohana ndirakinjia ni ndirona ta ndakwirire. In fact ona maita maingi ta ona ni njikiragirwo mbeca nginya cia ngariganirwo ngona ta ndimuneire tukenete wakanjira aira he handu utanakire kamuria ngai ndiganirwo na niguo okone gwitu muci ona no ime haha na ni maha makainũka na my brother ni itoe we ngamũragia thimũ wiku tuthire your brother muci. That is trust. Trust na niwe fataraga thini wa thino muri ni atuhe namba yake ya thimu no anoga tena beginye hau uguo for today ndikenginyie hau uguo mundu angiukinyira na njira hana atia kuginyira rĩngĩ either wĩra kana mũndũ angĩenda kwaria hamwe nawe angĩũkinya na njĩra hana atĩa. Niĩ ndirĩ namba igĩrĩ namba ĩmwe ndirĩ ndacenjia namba yakwa nĩ 0727 355 106 namba yaku ni na niĩ rĩ ũngĩnginyĩra wega no ũnyone kũndũ ta YouTube ihĩ cia Wadahuhu, Facebook ihĩ cia Wadahuhu, TikTok twĩ kũu mũno ihĩ cia Wadahuhu na namba yakwa nĩ ngĩheanaga ndĩkĩmĩheane 0706 819 533 cokera rĩngĩ 0706 819 533 nĩ tũgũcipini hau ũguo na ti ũhũre nĩ wĩikie kĩndũ marĩtwa marĩa mekuma yaku ĩtagwo atĩa? yakwa ĩtagwo Anthony Boniface mũthure nĩguo ĩkuma M-Pesa Anthony Boniface rĩtwa warutire kũtarĩ Yutu gathä mundu acio ne heo ritwa ndahiro ritwa Boniface ngibatithio ngaheo ria umiriria Anthony tani na muthure na makigire M-Pesa Anthony Boniface ucio ni mundu muhonoku na ni Faulu wa Githae. Good kiuria kia mwisho toria baba, are you married? Are you married? Yes I am. Yes me no me I'm happily married. Ni ndire married no Ngai no ari gikinya muthenya umwe na kindathime na mundu la turi giaka muci no wende mundu ni uhe na biacara athe no wende mundu ni mundu to no endeke mundu wina wana utoko itana bakuri ucio ciana ciake abera arutaga wira uriku ri nginyi hau hone no ne gukagitaraire gigokeria kiria kiraire na kio kugitaraire gigakoma gikaba kuigire ani giki kihuruke ciana ciaku ciragwo rutaga baba arutaga wira uriku aria angi boigaga atiriri baba itu ri arutaga wira ni ndereba baba itu ni cook baba itu ni ki yes ni makio ya tiriri mo ni ndi kugania ngenagia andu beautiful to ni makinyona nginya TV ni ona no ni he undu mo ni wikaga ati ni ciana ciakwa tifani yakwa atikona ithare tifani yakwa ni ndambura muno ni tifani yakwa ni toko mathekagia ngini mzee ni mzee ngio kana itio icio batiri ni makena muno no ni monaga ni meroya ya muci yakwa ni moyo uri njikaga na netene ndakimera nyendagia rimu. Thank you for industry mutumite industry riri ona kwata you know
chemistry yo yanyu ri ti andu ingi muno mahotaga kwambaniria hamwe na chemistry yo igathie kurite gumusite ingi wona mburu ni arora na guku na guku na guku na guku ona ngi na industry no ndora maranina na ri no enyewe Tuithuka atiriri no twambire kegwire no twike ona maundu manene tuone mbia nyingi muno no mundu ndakurira no ni haraimite na gukomiria kiheo giaku wame kiheo kiu ni Ngai akuhete reke ngwe ugikona kiheo coke ukomeria cia Ngai iguru ndekenaga ona ugikaga uria wikaga karaja yo kari kiheo kiria Ngai ona ukiendagia nguku icio rokina ona ukihunjagia oko wi muini inaga nyimbo na ndukende kuona mbia hari cio to kiheo ni Ngai ukwete gia kuina ona ugicimbaga wacimba mieri iri ukaruta rwimbo rokoni ruru na tondu kiheo ni kiri bara muno ri undu ria nyona riri nona ri gukorwo ringi muingiranite na andu ringi mena maritwa mukamenyerana muno ni mugwitana handu mukanyuanire macohi na matwi ni ndungituona maundu macio ni no akorwo na igongona tuke tugu support na tigwete aturete no riu maundu maingi mutigia magona ma macerebu na ki ni tuthiaga mugi tu invite tuke tugu support no ta uraigua atiriri ukienda kuona macerebu ri kana monekaga kuna monekaga ni wanyua cai we don't have that nyume mugunda mukirima ni nguku kana arie kurira iya no ni ihea wira na nikuo nginya comedy ciumaga kukwira iya tondu gitira nyumba comedy nyingi turutana guku kwanja barabara gari stage ikarite uguo ukagwa muhuka yaria kiundu ukamenya yo ni njo kamithondeka wega riu thank you God bless you so much. Thank you sawira mwega my thank you ura mwina karitå ri no turageragia ni ndona murahura wega muthaka muno na uthoni wa mamu wa tuguthie tukabanga rucio tumenye ni muthenya uriku utigage no atwira twathie ni tugathie hatiri bara ndire muthuri utene muno ngimura ni twa support hatiri undu ungi thank you for coming andu itu na mugi support andu support them you know guku twi family nene muno na we support na mukuona mo ikirio kanya mutikinjikiri kandi ni gwerecio Ngabona kumura atiri ithuĩ tũkũrũgama na wĩra waku mũno kana tũkũ support ũko kuhe mbia rĩ tũkũhe kĩndũ gĩtagwo moral support thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku gwiciria mũthũ mũthenya wa gwikenera andu ni ombe na andu makona maundu ngurani ni wega tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku ri uthie na mbere gitunengera nyetekire ngurikane horo igie Terrain Africa Terrain Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini amarakwenderia broti kundu gwitagwo Matuki Thioko mita nini tu kuma barabara ya main highway kwina barabara kwina mai kwina thitima macukuru na makanitha naguo giteri ni mubacirire nacio broti ici muigana wacio ni 50 by 100 iria turendia 200,000 wagura kashi tugacoka tugakwenderia 250 wagura na meri 6 twina special offer wagura broti 4 ukaheo broti 1 for free kuohoro makiria no utucerere office-ini citu iria ciĩrũirũ town building etagwo Star House 3rd floor room 304 kana no utuhurire thimu 07 94 355 161 na ningi no wanine Mr. Simon kwa tukira 0713 64 22 21 Terrain Africa Properties Limited. Start more, let's work together. Na tugithie na mbere no wega ngurikania horo wigie Promito Limited. I want to show you what 5.9 million can do for a house like this that we have been able to deliver. And you do not need the entire money. You only need 30%. And then we load you with 70% and we deliver a house like this. This place was extremely swampy. It was like a 6 feet or 7 feet down. You see that? Yes, we did that tank before we could even level. And we have been able to do this project at 70%, 30% remaining, and we should be done with this project anytime now with the 30%, and we hand over. This is what your 30% can do. You can start saving bit by bit. The client didn't have people that he can trust with delivering the project, and we came in with our engineers, our QS, and everybody, and we have done that. And this is exactly what we can do on your vacant property. Whether it is commercial, whether it is residential, whether it is perimeter wall, we can do that for you. All you need to do is to call us on 0729 506 506, 0729 506 506, or even write us an email, info@promitolimited.com. For all of you who are looking to become agents, Promito agents, and you refer your sisters, your brothers, your cousins, your relatives, and everybody else, you can do so, and we enroll you as a Promito agent, and you start earning commissions from here. People are getting good money from Promito for purposes of just for PRA referring their friends, their workmates, and everybody else.
All you need to do is to call and say, I want to become an agent. What do I need? What is the commission? We tell you there. And every week you get some money. We pay this every week. If you are bringing some people, and when you have a project, we also give you a discount because wewe ni agent, si kawaida. You are not average to us, you are important to us. Thank you very much. Let me show you more works on what we are doing. Asante sana. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere gitunengera na njira ya gutwariria, njira ya gusubscribe, njira ya gushare, njira ya gucomment. Tukenaga muno hingo ciothe. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Ugienda kwarania hamwe nani no hurire thimu kwetukira 0710 281 Ugithie Facebook wa Karanja MC official. Koguo the ni ukorwo kinyamukira na maundu mothe no meguthie na mbere makigacira. Njitikiria ngutige nigetha tunene hindi wengi, thina wega, tiguo na wega. Raria tha utigire gedu makonana. Jitongo wa Karanja MC Mubui wa mbere ya Marigo ni wega.